Ino nĩ mĩtũngi ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka kũruga njohi mũthemba wa Chang'aa na Kang'ara iria thutha ũcio inyagagio matũũra-inĩ ma Gatũndũ ya mũhuro. Borithi nĩ manyitĩte nduthi igĩrĩ iria irekũĩrwo ihũthĩkaga gũtwara njohi ĩno kũndũ ngũrani, na kũringana na mũnini wa County Commissioner wa Gatũndũ ya mũhuro Stanley Kamande, haha nĩho njohi cia ibango ithondekagĩrwo na kũnyagio matũũra-inĩ ma gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge. Tũthumbũkĩte mũno nĩ ũndũ wa ũnyui wa Chang'aa kũrĩa gwitũ Gatũndũ, mwena wa Kĩmũnyũ, mwena wa Mũguthũko, mwena wa Gathage, Kĩamwangi, gũkũ nĩkuo Chang'aa yumaga. Na ũtukũ wa ũmũthĩ tũkĩhũthĩra information hiyo tũhetwo nĩ raia, nĩtwotire kũnyita Chang'aa mĩtũngi makĩria ya 50. In fact twĩna lita 420 pure Chang'aa, na twĩna lita ta 4,000 cia kĩndũ gĩtagwo Kang'ara. Kamande nĩ orĩtio honge cia ũgitĩri gũkorwo ciamba kũhũrana na njohi cia ibango, gũkũ akiuga arĩa mamĩrugaga na ahũthĩri marahũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu gũtwarithia na mbere mĩhang'o ĩno. Na ũtirĩkĩtie wĩra, tũgũthiĩ na mbere na kũhang'ania na acio angĩ, tondũ rĩu gũkũ nĩtũnyitire mũrugi wa gũkũ, mwene kĩganda gĩkĩ twĩnake, na arĩa marugaga onao twĩnao, twamanyita wega kĩroko, na acio nĩmegũtwara igoti-inĩ, magatwara igoti mũthenya wa Jumatatũ, nĩgetha tũtayarishe charges citũ, ũndũ megũtwara igoti-inĩ na charges njega, mohwo wega. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Nakada Amos Warũĩ nĩatũgĩrĩtie maabitha a borithi nĩ kũhithũkia njohi ĩno gũkũ thĩ yothe ĩgĩkũngũĩra mũthĩ wa kũhũrana na ndawa cia kũrebia. Kĩrĩa mũthĩ tũrakũngũĩra mũthenya wa kũhũrana na njohi na ndawa cia kũrebia thĩ yothe, ĩtagwo International Day Against Drugs and Illicit Drugs Trafficking. Koguo nĩ tũrakenera andũ ũrĩa marerutĩra na kũnyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũtue matũũra mega na ciana citũ itige gũthũka nĩ ũndũ wa njohi. Warũĩ nĩ acokeirie ngatho borithi ũnyitanĩri-inĩ na macibũ nĩ gũikia ngono arugia njohi ici, na kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa WHO, thutha wa mũnyui kũmenyera njohi mũthemba ũyũ, thutha ũcio ũkoragwo arĩ mũrimũ. Koretwo na mĩario na judiciary nĩgetha nao mone mathĩna mayo ũrĩa mara affect community, na nĩgetha magĩtua macira macio mamatue na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, andũ makaheo cioho na faini iria ciagĩrĩire, na nĩgetha matuĩke discouraged kana magirio matigane na mawĩra maya marathũkia bũrũri na andũ aitũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.